ngatho geithika muno makiria karibu sana na ni ngatho ni tondu wa gukorwo ui hamwe na ithuĩ ũmũthĩ he kairĩtu gatũroragira wĩra gallery getagwo Linet kendeka geithie hwainĩ mena team yothe ya transmission ĩrĩa thĩinĩ wa gallery mageithike sana ona nginyagia team ĩrĩa yothe tũnyitagĩrĩra wĩra behind the scenes othe ma ona twaku magweta haha nĩ ngwĩraga tũkoragwo tũrĩ team ya andũ ta 50 tũrũgamĩrĩire wĩra ũyũ show imwe na mohoro so you can imagine ona watu na tũrĩ ithuĩ ene haha mũndũ ũmwe kana erĩ andũ arĩa makorwo matũnyitĩrĩire thutha witũ nĩ ta andũ 100 na aingĩ mũno makiria koguo Ngai amarathime hwainĩ ũmũthĩ special dedication kũrĩ behind the scenes team othe mageithĩke aya na Dr. Martin Kuria geithĩka mũno nawe thengiũ mũno hwainĩ rĩu mũcokete gũtũmakia mũgatũma nginya twĩtigĩre gũkinya mĩaka 40 tondũ mũcokete kuga atĩ kuma mĩaka 40 tũmathĩna tukambĩrĩria rĩu mũndũ akambĩrĩria gwĩka thabu onekana itigarĩte mĩaka igana but on the other hand hwainĩ wa mũthenya ũmũthĩ tũrarĩrĩria kana tũrenda kũrora ũhoro wĩgiĩ mathĩna matiganĩte ma ũkũrũ-inĩ na kana hihi tarĩngĩ mathĩna marĩa mokaga na gũkũra ũkũrũ-inĩ mathĩna ma gũkũra na maũndũ ta macio na rĩu niĩ ndĩrenda kĩũria kĩa mbere nyambe njũrie Dr. Martin Kuria ũtwĩre atĩrĩrĩ gũkũra rĩ nĩ mĩaka igana ũkiuga mũndũ nĩ mũkũrũ from what age karibu sana bogeithĩke thengiũ mũno Wambui ndamba gũkũgeithia ndageithĩka na njoke ngeithie mũtwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ na ngeithie andũ othe a kũrĩa mwena wa Thamanda nĩ andũ ega mũno na nĩ mathikagĩrĩria na makerorera ũhoro wa gĩbindi kĩa Ũria Ndagĩtarĩ Wambui itanamba gũcokia kĩũria gĩaku rĩ ũmũthĩ tũreruta ũhoro wa andũ akũrũ nĩguo tũnyite nĩguo nikwendaga gũkũria atĩrĩrĩ Wambui we wĩ mũkũrũ aca no ndĩ mũkũrũ kũringana na rĩrĩ ndĩraringithanio nao no gũkũra kwanja rĩu hau bote mũndũ gwetaga Gabriel Gũikantu hau ũguo rĩu ngona hoi Jesu but ndĩ mũkũrũ kũringana rĩrĩ na kana gaciarirwo ũmũthĩ ndĩ mũkũrũ kũringana na kana kena mĩaka 2 10 20 30 ndikwenda kuma hau 30 ndikwenda kũgweta mũno yeah but at least mũndũ wothe mũnini gũkĩra mĩaka 30 ndĩ mũkũrũ kũmũkĩra koguo reke tuge atĩrĩrĩ Wambui tondũ nĩ ndĩroka kĩũria-inĩ gĩaku kĩa mũndũ anjagia gũkũra no ndũkanjũrie mĩaka no nĩ ndauga mũndũ wothe wĩ mĩaka 30 ndĩ mũkũrũ kũmũkĩra na still mũndũ wothe wĩ mĩaka 40 nĩ mũkũrũ gũkĩra koguo mũndũ angĩcire hau gatagatĩ-inĩ no ndirauga nĩ hana ndikuga but no nĩ ndĩtigagĩra mũno gũkinya 40 no ndĩtigagĩra atĩ tondũ ndirathiĩ hau nĩ ndorete nĩ ndigĩtie tũmĩaka oho but nĩ ũrĩa marĩgĩtarĩ maugaga wakinya mĩaka 40 so tukarigwo kwani ukifikisha 40 mambo inaharibika okay yeah koguo Wambui reke tuge gũkũra rĩ tondũ tũraruta ũhoro wa mathĩna marĩa mokaga ũkũrũ-inĩ ũkũrũ-inĩ mathĩna ma mwĩrĩ tondũ mathĩna nĩ ma mĩthemba mĩingĩ ngorie Dr. Martin we wĩ mũkũrũ rĩu nĩ ngwenda by the time ndĩrarĩkia tũgũtarĩria ũmũthĩ mũtwĩroreri nĩ ekũnjĩra kana niĩ ndĩ mũkũrũ nĩ egũtwandĩkĩra atwĩre kana niĩ ndĩ mũkũrũ no nĩ andũ a mĩaka ĩrĩkũ wĩ mũkũrũ kũmakĩra ngwĩciria nĩ andũ a makĩria arĩa matakinyĩtie mĩaka 35 youth rĩ hau ngwĩciria nĩ nyumĩte matakinyĩtie mĩaka 35 nĩ tũkiuga youth nĩ mũndũ wa mĩaka 35 gũcoka na thĩ rĩu mũndũ wothe mũ youth nĩ ndĩ mũkũrũ kũmũkĩra kuma mĩaka 35 gũthiĩ gwĩ mũkũrũ kũmakĩra wa 40 ona wa 40 ndĩ mũkũrũ kũmũkĩra seriously wow ona wa 40 mũkũrũ kũmakĩra koguo ndiage kũhe gĩtĩo mũkũrũ wakwa all right so okay koguo tũtarĩ ũhoro wa mathĩna marĩa mokaga ũkũrũ-inĩ wa mĩaka nginya igana na nĩkĩo hau nĩho ndĩrenda tweherie tondũ kwĩ thĩna wa gũtua ũkũrũ nĩ mwaka atĩ nĩ ndakinyia handũ hanarĩ nĩguo ndĩrakũra aca na tuge atĩrĩrĩ Wambui no ũrĩa ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ tugaga gũkũra tene nyonaga ta andũ nĩ mendete gũkũra thikũ ici andũ nĩ metigĩrĩte gũkũra na kũrĩ andũ mũngĩhĩtania nao biũ ũmwĩrĩte nĩ mũkũrũ kana ũmũhũthĩire kiugo gĩa kuonania te mũkũrũ na mũhĩtanie biũ ndanamona tondũ niĩ ndanona mũrwaru ũkĩte
no kamugeithia na njira njega no akarakara muno ni uria wa muita tondu ndarenda twanona ndo mama no aguthure piu ni tondu wa kumutua ni mundu mukuru asha and hell ni umenyagirira and also how do ngenda uso kwira andu na my own experience ndi andu marakaraga ni kimerwo mundu ni kanono kana mundu you know ni kanoru kana chabi kana like and I mean it really neno tete ne affectaga andu and me doesn't affect me niki gucie no muonere wa andu and especially thini wa area tuliri ya kwenda kwiringithania muno na andu ari angi na gukorwo you very sensitive kwi uria andu marakwira no ningi no ngiagaru kwiganira we uria hana ri niguo ungikorwo ukiaffectwo muno kana uso no kuringana na uria mundu arakwira mwiranirie wa mundu niguo okay mekumata muno koguo heidi andu tene ni ndonaga mundu nginya ni akenaga ni ukuru na tondu wa ukuru ya mukuru na ni arauga nie ona ni ukora andu aria ko ni makinyaga handu ona athi kamucemanio-ini ona arenda kwira andu ni ndi mukuru ni ndari hindi ya ki na ki muririkane ni ndire wa ira no makona ni uguo kona mundu ucio ni arakenera ukuru wake no ni gukite ru andu ihinda riri ritu ni turamakio muno ni gukura na andu nginya ni maragia murimu wa meciria haya na ni kuigwa ni kuri indo ta crisis akinya handu ru akona haria arorete akona gata tari doom arona tari nduma ru mbere yake na nikio tukwenda kuona atiriri tutikwenda kware tondu ni mathina maingi mokaga no kuru ni twarora oro ugima mwega wa mwiri ni mathina mariku mokaga o uria urathio gikuraga nyambe njugi atiriri gukura mundu ambagia aciarwo o uguo ti miaka koguo na kana kathi kwimwe ni gakuru tondu mundu aging wanjagiriria o riria waciarwo koguo no mundu utari mukuru ri no karia gatari gaciare uri utari mucire no uri utari mukuru koguo gutiri mundu wagiru ni kuga ati ti mukuru koguo tondu mundu o wothe anjagia gukura o kuma riria aciarwo no riu ri ni gukomatana uria ru turoya ukuru niki tukiria uhoro wa ugima mwega wa mwiri na githuki ni twitaga aging uririkane mundu anjagia ona atari arobwo just one cell ga cell kamwe agicoka igathondeka nginya gatuika mundu mugima uria ucoka guciarwo na stages cia mbere tuga miaka ya mbere from hidira mundu aciarwo nginya thia mid 20s kwendu 20 kuma 25 nginya hau 30 tuga mwiri waku ukoragwo ugikura na tugaga mwiri waku kinyaga peak performance andu aingi ni range ya between the ages of 20 to 30 nkiwiragwo hindi ya mundu ethini wa miaka yake ya 20s ndio niguo mwiri wake wi at the peak ndio niguo mwiri wake ruciga ciothe they are at their best performance no riu wa kiria kuma miaka 30 kwambiriria na muno wakinye miaka 40 mwiri waku no wanjagia ku decline no wanjagia kuhana ndikini kiugo kiriku tungiuthira na gikuyu no wanjagia kuhana tora hinya urathi kahora riu ndungi thio kigiaga hinya ndurakura ringi na riu handira huthira tondu gutikiwa kwi growth ni uria mwiri waku urandikana ni kuneneha hindi yo koragwo ki grow kuma waciarwo nginya ru hau tuga your 30s no ru kanjia ni ta graph ru ikwambataga igakinya haria muthia hari iguru ru wakinya kuma 30 40 ru kanjia gukorwo ugiikuruka na aging ni undu tutangihota kurira it's a fact of life ucio ni undu wiho na ni ndrona andu aingi muno especially ni tondu wa maundu ma social media na influence ni turarega na ni turenda kurira gukura
no undu wi ho tutingihota tondu gukura kwiho na riu tutingihota kuga nikio ndauga ndingihota kuga ati mundu akuraga ati akinyia kuma miaka 40 niki tondu kwi mithemba iri ya aging kana gukura ni kuri kindu kiria twitaga primary aging na primary aging ni ire ya normal na ya kawaida utari na murimu ona umwe ati ni waciarwo ni waikara miaka yaku hi wakinyia miaka 30 kana 40 nduri na murimu no ru just normal and natural mwiri waku rukanjie kuhana tora hwererekera ani nguheana gitumi kiria gitumaga mwiri wanjie kuhana tora te hinya riu riu ni uragithia ukigiaga hinya no riu ni ta wanjia gute hinya nduri na murimu wothe no riu mwiri waku ni wanjia gute hinya nduri vibrant tetene tondu ciiga ciothe ciiga ciothe cikora ciana tari kuhwererekera cirahwere iyo tumitaga primary aging ni normal na ni undu wa kawaida kuri mundu o wothe no riu ni kuri secondary aging ati riu ona kwina ino ya mbere ri kwi undu ngingi ungituma wanjie gukura na ihenya ohane taru gukura gwaku kurahana ta kura speed up ti uria normal na secondary aging irehagwo ni factors ingi na muno mirimu kwi mirimu ru ngianjia gukorwo wi nayo na tondu ira affect ru mwiri waku ru ukore mwiri waku ni rahana torate hinya na ihenya gukira uria wagio ni gukorwo ohana kwa ikorwo hi tuge mwiri waku kodwa na murimu ri hi undu uria ungirakorire mwiri waku wina miaka 70 waku ni wanjia gukora wina miaka 30 kana 40 ni tondu wa murimu ru uria winaguo koguo mirimu no icangirire oro wa aging gukorwo igiuka na ihenya no turirikane atiriri ithuothe tutihanaine niguo gukura kwa mundu kana na hangi ngeri horo wa aging ni maundu maria tuonaga mundu tukanjie kuona mundu ruta hinya thini wa mwiri wanjia kwehera aging affectagwo muno ni maundu meri genetics nikio koraga ni kuri andu thini wa family imwe wakora andu acio ona mena miaka 70 mahano to mwana kana ke genes cia family yao na ni ukoraga andu angi ti tondu wa murimu kana kino makinyia miaka 40 kana 50 ukona mwiri twanjia utihinya na ihenya ta marakura tene genes cia mundu ni cia affectaga uria akoragwo aki age na riu ni kuri kindu tuitaga environment niyo muno maundu maria ureka na nja ya mwiri waku ni mo tukwariria tondu no ukorwo ni mo ru marehete mathina muno thiku ici environment twanjitie na ni kiuriaga nutrition kuma mundu uyu mwana ari ni iriri kwaheagwo na ni muturire wake akoretwo akiri irio cia githemba kihana atia tondu ririkane o toria andu maragia na ni ma mwiri waku uthondekagwo ni kiria urathi na mbere na ukonigi ukiria koguo irio iria uraria ciko stari irio iria ciagirire kana irio balance ndurahe mwiri waku koguo naguo ni uguthie ugiteaga hinya na ihenya iyo ni part of environment irio environment ni uraikarania na andu na njira iriku society iwaciarirwo wikorire hihi wi mundu wiki kana ukorire thini wa community tondu mwiri waku nayo aging process ni affectagwo ni social influences koguo ni either no citume mwiri waku age na ihenya kana wae gukorwo cage na ihenya environment no twikire ino medical tagitumi gatatu haha watwira uhoro wigi maybe primary kwina normal mundu dari na thina rothe but hitari ginya dari na kurwara no secondary mundu gena murimu na murimu ena murimu ena undu uria urakorwo ugituma mwiri wake ukorwo ugikura na ihenya kono twikire medical tire another factor ya aging niguo no yanda secondary na hitari gitwacoka ndagitari ni gutwira niki gitumaga muno makiria hindira muraheana ingiuga atia maybe utaro eno somukana wa maundu matiganite maingi ni muonaga muno makiria mundu kuma miaka 35 na nginyagia miaka 40 medically ni kimwiri wika kuma miaka 35 nginya 40 guthie na iguru nigetha ati mugakorwo mugitwira kuma haha ni mutwiraga caution o hindi nikio rona andu mena alertness ya 35 to 40 kwa ugambata na iguru nginyagia
thikũ ici mareka maundu maingi muno rogo ndagitari gwa nigetha mundu ndagakore na ihenya kogo tugicoka thiini wa gicunji gia keri na tugukorwo riu indi nyambe nguririkanie turi live thiini wa Facebook page ya Uria Ndagitari ni turi TikTok to follow na ni nginya thiini wa YouTube follow Inoro TV no so nginya kuno tukoragwo turi live na ni nginya thiini wa view sasa no tukuigagira tabarana tugakorwo turi live ciothe ndukahituka kugundure na kigwatiro gwethe tondu nginya thiini wa thimu yaku haria hothe uri ni ukuhota kwirwa tabarire no utari urakinya mucii na tabarire ingi ciothe cia Inoro TV ndugathi haraya ni turacokereria Riri niyo ihinda riega ria kugura mugunda nigetha ukamenya kuria gutangiaraha tari guku ni Sagana phase 1 na ni ukuona andu ni makite na tukamahe taito ciao mugunda uyu ni 50 by 100 kwina mai na kwina thitima na kuo guku ni Sagana phase 2 mugunda uyu hutitie rami na mugunda ni ready to build thogora ni 900 ukiriha cash na 950 ukiriha na installment tuna migunda kundu kungi kuingita Girigiri Naivasha Makuyu Manaja Embu Joska na Ibirikani Kajiado County no tuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town njira ya guthie na Ndumberi Wama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka Murimi njorua ni oĩ atĩ thiri ya gũkorwo na mahiũ mena hinya nĩ kwaga kũbahatisha nĩ kũgitĩra mahiũ na ndawa ĩkĩrĩtwo kĩrore Endocure ĩninaga njoka mĩthemba yothe na ĩkagirĩrĩria matumbĩ macio gũtũrĩka na gũtiga mahiũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ na ngothi nyoroku ĩtia Endocure Agrovet-inĩ o ĩ hakuhĩ nawe Endocure ĩninaga njoka ciothe kaimana na gũcokia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ maku Endocure dawa ĩtĩkĩrĩkĩte kuma Highchem Group Mururumo ushamba na metungumania imatha-ini nduthini guku kwendaga mbia iyo kiria wona ukahuri kwanja turoetia nini totiroke kuganago ire cama ndaru na rimwe ikamarurira no ndiamhoire ihwa ni ndihe ya mundu ihwa no mena ni njuki gutire itura ritari nduthi na kuria guothe ciahungura itigaga rugano mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gafiu muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo ni ndicirutaga ngithie toro kana ngithamba ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranĩrio kumana na ithukĩra rĩacio ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno mathĩna maitũ no tũrorerwo nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Uririkane tutingicoka gicagi uria tuokire tutari kindu. Ni wendete haki. Urori ugu niki? Ni nyonaga uria umuteithagiriria. Rugano rugutuma urire na utheke gitugagakwa mahenge wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo bose ugodo no najeteta oyo no kai gatinyiraga gatari gakunyei don't dare joke with me ni kanya kaiyuire mwaki haya wa mafefei kana ni wama I cannot return to poverty ona kayuire mataro tondu kwionera nwanga kire kwirwo itandara na ithwe thiini wa Inoro TV. tucokererie gicunji gia keri tugithii na mbere wega twina Dr. Martina muthe turaririria mathina matiganite maria mokaga na uhoro wigi ukuru atwirire wega tutofautishanite biko katagati ka growth na aging aging uga ati ona kana karia kanini
no karoka gakurite ona ithuĩ twĩ haha nawe no tũrathiĩ oro mũndũ akũrĩte. So nĩ mathĩna marĩkũ mokaga atohe environmental factors na medical reasons na genetics haya tarĩu haha he mũndũ ũratũria atĩrĩrĩ hai Wambo ebu ĩkũmera tene ta 25 to 30s no tuge nĩ thĩna nĩ thengio mũno Wambui nĩ kĩũria kĩu nĩngenaga nĩ arĩa maratwĩrorera tondũ nĩ mararũmĩrĩra wega tugire atĩrĩrĩ mwĩrĩ wa mũndũ kwĩ maũndũ marĩa tũĩ mokaga ũkũrũ-inĩ na tugire gũtirĩ kwĩ thĩna wa kuga ũndũ ũhanĩkaga mwaka kana thutha wa mĩaka 4 ta kĩũria kĩu tũrio tarĩu no ũkore mũndũ wĩna mbuĩ mĩaka-inĩ yake ya 20 kana 30 hatirĩ thĩna ona hanini nĩkĩ tondũ twarĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo genetics no ũkora maita maingĩ ũndũ ũcio wĩ family-inĩ ũgakora andũ acio njuĩrĩ mbuĩ no cianjie gũka tene ti atĩ ena gathĩna mwĩrĩ wake wĩ sawa no genes ciake tondũ mwĩrĩ witũ mũno nĩ ũrĩa wĩkaga maũndũ nĩ determinagwo nĩ genes irĩ no ũkore maũndũ mamwe na no kĩo wonaga tondũ oguo wanjũrie rĩ nĩ maũndũ marĩkũ manjagia gũcenjia na mũno tona mwĩrĩ wa mũndũ wanjagia gũcenjia kinyia mĩaka 40 system ĩmwe cenjagia nĩ tũmĩtaga musculoskeletal gothi na mahĩndĩ ũgakora mahĩndĩ ũrĩa rĩu mararĩ na hinya ũrahota gũteng'era ũrahota kũruta wĩra ũgakora rĩu mahĩndĩ nĩ manjia gũkorwo matirĩ na hinya kuma mĩaka 40 kahora kahora o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga ngothi yaku na ngothi ũrĩa ikane nĩyo ĩna njuĩrĩ ũgakora nĩ yanjia ũrĩa rarĩ rĩu nyoroku wega akorwo arĩ mũirĩtu ũrĩa tararĩ ũkona rĩu nĩ yanjia ũkorwo teraomo hanini ũgakora rĩu njuĩrĩ nĩ yanjia kũgĩa ta indo icio tũraria ũhoro wa mbuĩ nĩ yanjia gũtuĩka white akorwo nĩ noguo ũkoraga nginya athuri amwe nĩ ũkora mũndũ wĩna mĩaka 30 wĩna kĩhara na ti thĩna ĩyo nĩ genetics na nĩ ũgũkora ũngĩ wĩna mĩaka 80 kana 90 na ndarĩ koguo na nĩkĩo ndauga ũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo ũgĩkũra ũrĩa mwĩrĩ wanjagia gũcenjia nĩ affectagwo mũno nĩ genes ciaku na ũndũ ũngĩ nayo environment environment nĩho tugire nĩ ũhoro wa irio iria ũkoretwo ũkĩrĩa mĩaka ĩyo ya mbere yaku 40 nĩ ũkoragwo wĩ mũndũ wa ku-exercise mwĩrĩ waku nĩ wĩra ũrĩkũ ũrarutaga thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ya mbere occupation taiko nĩ ndĩrarutaga wĩra mũno ũkonainie na mahĩndĩ kana kũrutithia mwĩrĩ wakwa mawĩra ma hinya mũno rĩ nĩ ũkora mahĩndĩ namo nĩ mekwanjia gũkorwo makĩhana ta marathira hinya na ihenya ko environmental factors nĩ nyingĩ mũno koguo kwĩna effect icio cia genetics na environment no hingĩtarĩria maũndũ general marĩa manjagia gũcenjia mahinda marĩa mũndũ anjia gũkũra nĩkĩo kũnjũrĩtie nĩkĩ twĩraga andũ makorwo me careful na mũno wanjia gũkinya mĩaka 40 tondũ mwĩrĩ waku naturally no nginya ũcenjie na no nginya twĩtĩkĩre ndũngĩhota gũtigithia mwĩrĩ waku gũkũra no ũhote gũ slow down nĩ ta kĩndũ kĩraikũrũka nĩ karĩma ũraikũrũka rĩu hĩndĩ ũrakũra nĩ hĩndĩ rĩu rĩa gũikũrũka kĩrĩma na ĩkorwo kĩrĩma no nginya ũrĩikũrũka ndũngĩtiga gũikũrũka kĩrĩa ũngĩka rĩ nĩ gũikorwo gũikũrũka kahora kahora no nginya ũikũrũke tondũ ĩyo nĩ normal natural mathĩna marĩa mũno no nginya mahanĩke thĩinĩ wa mwĩrĩ gũtirĩ kĩga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku gĩtacenjagia wanjia gũkũra ciothe nginya kuma meciria hakiri ndamba kuga musculoskeletal system nĩyo tonaga ya mbere nĩ mũndũ Wambui ona mũndũ agĩũka harĩ we no ũmenye mũndũ ũyũ nĩ mũkũrũ kana nĩ mũnini kũringana na nginya ũrĩa arathiĩ tondũ tũkĩona mũndũ anjia gũkũra nĩ akĩanjagia hihi akũra mũno akĩanjia kwĩinama ũgakĩona ona ũrĩa arathiĩ nĩ ta mũndũ ũrathiĩ kahora kahora na mũndũ mũnini nĩ ũgũkĩona ena njua guka akiuga ena megutha nĩ arahota gũthiĩ na ihenya mũno na ngothi ya mũndũ nĩ gũkuonia kana mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ kana ti mũkũrũ nĩguo tondũ ngothi yaku anjia gũkũra nĩ kwanjia kũgĩa wrinkles koguo macio nĩ mathĩna macio tikuga nĩ mathĩna no nĩ maũndũ marĩa manjagia gũcenjia thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ĩyo nĩ
na nja na thĩinĩ nakuo nĩ kwanjia gũcenjia kigo giothe cigo ciothe cirutaga wĩra kana nĩ ngoro kana nĩ ini kana nĩ meciria, that is your brain, nĩ cienjagia kũhana cells. Kiga kiu nĩ gũkũra rĩu kĩrakũraga mbere gĩkĩnenehaga gĩkĩhotaga kũruta wĩra wega makĩria. Ciĩga icio rĩ ĩrĩa tugire nĩ primary aging ĩrĩa ũtarĩ na mũrimũ kana kĩrĩ nĩ cienjagia kũhana rĩu citirakũra no ningĩ andũ matikamake matue atĩ kĩanya kwana tarĩ gũkua kĩrakua. Nĩ rĩu gĩtirakũra nĩ kĩra lose functioning yake no nĩ ga percentage kanini mũno, yani megutha kana hinya wa kĩga kĩu rĩ rĩu ti ũrĩa kĩrahotaga kũruta na ihenya. Ta rĩu ũngĩrora ta kĩga ta meciria wa mbũi rĩ mwanake mũnini wa mĩaka 18 rĩ erwo eke ithabu rĩna organelle nĩ kũhota gwĩka na ihenya mũno ndagĩka nĩguo tondũ cells ciake nĩ cirahota kũruta. No rĩu mũndũ wa mĩaka hihi 80 kana 70 rĩ ndehota gwĩka ũndũ ũcio na ihenya mũno. Ti kuga meciria matiraruta wĩra no rate ĩrĩa ĩraruta ũndũ ũcio rĩ ti ĩrĩa ĩrarĩ nayo. O ta ũrĩa no ũhote kwĩra mwanake mũnini teng'era kuma ha ũngĩre kĩndũ kĩrĩa ahanyũkie na ihenya no mũndũ mũkũrũ ndehota. Koguo ciĩga ciothe itegũtiga ona kĩmwe nĩ cianjagia gũkorwo cikĩanjia gũte hinya wacio kahora kahora o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga. No iria mũno cikoragwo cigĩcenjia ona ihenya ndauga nĩ mahĩndĩ, kwĩna ngothi na kwĩna meciria. Na nĩ tondũ rĩu wa maũndũ macio rĩ nĩ tondũ wa changes iria cirathiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩu nĩ gũkĩrĩ mĩrimũ rĩmwe yanjagia gũkora mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akũra. Na mĩrimũ ĩyo nĩ ngũgweta mĩnini ĩrĩa tuonaga yũkaga kahora kahora o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga. Ti kuga atĩ ndĩngĩ gũkora wĩ mũnini no mũno nĩ koraga o ũrĩa mĩaka ũrathiĩ ĩkĩongeaga. Mũrimũ wa mbere na ũrĩa very common with aging 60% nĩ mũrimũ wĩtagwo hypertension, mũrimũ wa gũteng'era gwa thakame. Mũrimũ wa gũteng'era gwa thakame nĩ ũrĩ hũthĩra ya gũka o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga. Nĩ tondũ twarĩruta ũhoro wa hypertension rĩu ona gũtarĩ na mathĩna mangĩ rĩ o ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩkũraga kuma mĩaka 40 mĩkiha yakwa ya thakame nĩ yanjagia kũhana teroma gũkorwo ĩ rigid. That's normal and natural. Koguo nĩ gũkora pressure ya thakame nĩ yanjia kũhaica kahora kahora o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga. To nginya ũgĩe mũrimũ no ũngĩthima pressure ya mũndũ wĩna mĩaka 70 na ya mũndũ wĩna mĩaka 20 nĩ ũkora ĩno ya 70 ĩiga igũrũ nĩ tondũ wa mĩkiha yake gũkorwo ĩ more rigid, flexible ta ya mũndũ mũnini. Koguo mũrimũ wa hypertension mũno nĩ ũkaga o ũrĩa ũrakũra. To nginya ũgĩe mũrimũ tũragweta ĩno nĩguo tondũ maũndũ maya mothe no ũhote kũmerigĩrĩria. Tũrĩgweta atĩ he maũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũtananjia gũkũra nĩguo ũnyihie ũhoteku wa mwĩrĩ waku gwekora wĩna mũrimũ wa hypertension. Ũndũ ũngĩ ũkaga mũno ũrĩa tũrakũra nĩ kĩndũ twĩtaga cholesterol nĩ yanjagia kũhaica thĩinĩ wa thakame o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga. Haha tekũmata ũhoro wa weight ya mwĩrĩ nĩ thakame-inĩ cholesterol nĩ yanjagia kũhaica na yanjagia kũhaica nĩ tondũ wa kĩ wa mbũi tondũ mwĩrĩ waku ũrĩa ũrahotaga kũhũra cholesterol kũmĩnyihia rĩ rĩu ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ ndũrĩ na ability ya kũhota gũkorwo ũgĩka ũguo. Kwekora cholesterol levels nĩ cianjia gũkorwo cikĩhaica. Na ũndũ wa gatatũ mĩrimũ ya ngoro nĩ yũkaga mũno o ũrĩa mũndũ arakorwo agĩkũra. Nĩkĩo ũkoraga nĩ kũrĩ mĩrimũ twĩtaga ta heart failure na mũno nĩ ũkoraga andũ manjia gũkinyia mĩaka 70 mĩaka 80 tondũ ũrĩa ngoro yaku ĩrahotaga kũhũra thakame na hinya rĩ ti ta tene. Koguo rĩu hinya ũrĩa ngoro yaku ĩrahotaga kũhũra rĩu ndĩrahota. Ũgakora thingo cia ngoro yaku nĩ cianjia kũhana ta ciroma koguo ngoro ĩgakorwo ndĩrahota kũhũra thakame na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũcio naguo nĩ thĩna ũngĩ ũkoraga mũndũ o ũrĩa arathiĩ agĩkũraga. Nĩ kũrĩ mathĩna ma nervous system
maria makoraga senses ni iriko maitho ugakora mundu uria arakura ni ukoraga mundu mukuru ni manjagia kugia kindu twitaga farsightedness mundu ucio ru ni alemagwo ni kuona kindu ki hanini na nikio gukora guka kanitha-ini ona anyitite Bible no nginya ameige haria mbere tondu riu lens cia maitho ni undu natural ni anjagia gukorwo i more rigid uguo kindu ki hakuhi niguo mundu uria anjie kuona maundu maya akamenya ni undu nomo kindu ki hakuhi ni anjagia kuremwo no akitwarire hanene niguo ahote gukorwo akiona ugakora nginya kuigua iyo ni nervous system kuigua uria mundu arathie agikuraga ugakora akorwo ni cucu wa miaka 80 aiko kimwaria ni uraigua gikwira anirira ndiraigua tondu riu thiini wa apparatus ire teithagia gukorwo kiigua citaga hair cells o urakora ni cithia nacio cikiaga gukorwo hinya wacio wa kuhota kuigua ugathii ugithiaga nathi ko mundu ucio no nginya ningi ru wananirire hanini niguo akorwo akiigua na tuna nervous system ona memory especially no yo yuka wa kuraru makiria kuma miaka 80 ku 90 ni ukoraga ru no wanjie gute memory kahora. Haya twina ciuria itiganite na tutigucicokia kahindini gaka no ni twacoka taru he mundu ratwira atirire bue ciemerire ndina miaka 20 ona mbere yo ona itari ndahika riu hau ni tatia haya unginake still no wabuye kauga bue komera tene kuma 25 to 30 ucio no akorwo ri thina could it be bado mtu akizekanga ndio magoti naanza kuuma na riri na kiria na he mundu ngiroga atiriri good evening Wambua daktari I'm 54 years and since I got thyroid problem I've been aging fast akauga is it normal Chris Kanyari kuma Tumaini Nyandarua na ugia kauga na 53 years na kuma December last year period cheke shikiura na athi kahinda kanini arakora hena thakame please daktari ndeithia kana mathina maya mokaga na uhorocio wa kurumaria muraria kahindini gaka so tugucoka thini wa gicunji gia gatatu ndugathi haraya. yambagiririe na ufashiriri munene mutu ugakandwo na moko wega nginya ukaigua na uria gufatie tomato sauce ikongererwo cheese nayo ikaringurwo wega igekirwo mucamo wikuraneire wa chicken crispy ikororwa ikauma iri kindu kiega na gikinyaniru icio to irio tu ni murio mutheri na ithondeketwo na wendo Jaji Melo Pizza and Chicken ithondekeirwo guku bururi-ini itia yaku umuthi nduka-ini cia mwena wa Thika na Keno kugerera Bold Food app ukenerere 40% rita riaku ria mbere ria gwitia Jaji Melo Pizza. Jaji Melo Pizza and Chicken, proudly made in Kenya by Kenyans for Kenyans. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ena gikeno ege gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Urerewere udekera ejekite mahitia manene ni sorry uko gitweka munene ndakuohera ndagitari ndagikorwo ena thayo na hanini ona na ndini ena kieha weriganirwo nigugacoka family-ini ino gutiri ungenda kuigwa ritwa riaku we udwarite hathara. Uge waku. Oyo ni uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi,
iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Uteti mwathanire wa kaunti naguo wa gatano ni ututeithagiriria matũra-inĩ kumenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge wega itarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Maria tukuharĩirie Inoro hwainĩ. Because they were shouting, Senator, Senator. Then when they moved closer, and then all of a sudden, they started hitting me. All persons involved in the assault of the honorable member must be identified, brought to book. Senator Osoti kuga ni amenyete nyanake iria iramutharĩkĩire itumitwo ni maabitha nene thirikari-inĩ. So hata ukijaribu kuleta fitina ya uongo na nini, uwezi toa Rigathi Gachagua kwa roho za Wakenya. Wakenya wamempenda. Rigathi Gachagua kuga ni egũthiĩ na mbere na kũrũnga ũtongoria wa President Ruto. Tumepiga milolongo mikali kwa kupigania mafuta, za zingine hatupati. Tunashangaa ni serikali imeficha mafuta ama hii mafuta imeficha na wahudumu wa mafuta wenye wana supply. Onjoria gũthiĩ na mbere na kũhatĩkwo nĩ ũnyihu wa maguta ona thutha wa thirikari kuga kũrĩ na maguta maiganu. Riboti ya EACC kuonania atĩ atumia 7 harĩ 10 nĩ mathingagĩrĩrio kuonana kĩmwĩrĩ nĩguo maheo wĩra. gicunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ welcome back andũ a Kĩrũgũya geithĩkai mũno mũthenya wa ira nĩtũratindire na inyuĩ mũkũguo mũgeithĩke sana na nĩtũra acknowledge atĩ nĩ mũtwendete na mũkenda Inoro mbarikiwe tena sana handũ-inĩ ha ciothe mũratũtũmire ngeithi nĩtwakenana nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera ndona makĩtũndai ngeithi haha na koguo nĩtwacikinya na njĩra ĩgwete so daktari twĩna icio nĩ ndagũthomera oro nini gũcira nĩgetha hitarĩ ngĩhote gũkũhũthĩria wĩra wa gũcirora ciothe he mũndũ rauga atĩrĩrĩ na kama wa mama wakianza kumea ndevu is that all day jomo the few titacioria nita confirmation andũ maretha aya Lydia kuma mwena wa Mathare Nyahururu akaoria atĩrĩrĩ chumvi mingi huwa ina affect damu na kuzeeka haraka agashokogia kauga atĩrĩrĩ daktari ya 47 years old na umwa na chini ya miguu sana hapo kwa heels na mgongo inauma sana pia menstruation ili stop at 45 etagojoi wa Nairobi ugeka uga one of my testes pain smoothly but no much pain and mostly when I take spirit alcohol shosho ai kenyenda kuona haha thimu-ini wauga atiriri you agree with daktari because uria maundu maria turahotaga gwika last year thaa ici ndurahota ugacoka ukamuria atiriri ask him why bones and hands become hands are not flexible like before, especially ya shoulder. Haya hakagia mwiritu ungi na kajuria tiriri eboliza daktari, is it the reason tunashinangwa kuvaa heels and we reduce high heels with inches with time? Watching you from shop Moi Avenue. Okay, nithegio muno wa Bui na nĩngwenda gũcokeria arĩa matũria ciũria mbere nyambe njuge itanoka tondũ igua ciũria mũno nĩ cikoniĩ ũhoro wa mahĩndĩ he mwori ũhoro wa testis gũkorwo ĩgĩtura twambe tũmwĩre ĩyo ndĩkonainie na ũhoro wa aging kana gũkũra nĩ abataire athiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ũcio ti ũndũ nomo nĩguo athiĩ arorwo na no igua nĩ uga after muno kunyua gacohi ga spirit ũcio ti ũndũ nomo na hatirĩ hĩndĩ ũkũrũ-inĩ ona hanini ũndũ ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩũka mũndũ wa kerĩ he mũndũ ũkũrĩtie mũtumia gũkorwo ena nderu nĩ ũhoro wa aging aca mũtumia gũkorwo ena nderu nĩ kũrĩ ũndũ ũkoragwo rĩmwe ĩnomo nĩ tondũ wa hormonal imbalance koguo ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ athiĩ thibitarĩ amenyeke thĩna nĩ kĩ no gũtirĩ ũndũ mũtumia ndagĩaga nderu atĩ nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ arakũra rĩu njuke nĩ ndoigua andũ aingĩ makĩũria ũhoro wa mahĩndĩ mahĩndĩ heels ke tugire part imwe ya mwĩrĩ wa mũndũ iria cenjagia mũno kana ya affectagwo mũno nĩ ũkũrũ nĩ tondũ wa nĩ mahĩndĩ maku nĩ mwĩrĩ waku no ta macini
kana nĩ ta kĩndũ kĩrĩa ũhũthagĩra ta rĩu wambe ũngĩrora ngari yaku rĩ hĩndĩ wa mĩgũra rĩ he pati cia ngari ĩyo yaku cikoragwo cigĩkũra na ihenya gũkĩra iria ingĩ tondũ hihi nĩcio ciraruta wĩra mũno ta rĩu ũngĩrora magũrũ hihi ma ngari rĩ nĩ ũkora thutha wa kahinda rĩ tondũ pati ĩyo nĩyo ĩrahutania nĩyo ĩraruta wĩra mũingĩ rĩ wahota gũkora gĩtĩ kĩa ngari yaku kĩo gĩtirakũra na ihenya no ngari ĩyo no kwĩ pati cirakũra na ihenya naguo mwĩrĩ witũ tugire mahĩndĩ nĩ ma-affectagwo tene na mũno. Mahĩndĩ ma mũndũ nĩ marĩ joint harĩa makoragwo manyitanĩire na mahĩndĩ maya manene harĩa joint-inĩ nĩ marĩ kĩndũ twĩtaga synovial fluid na maĩ macio to nĩ ta maĩ ndagĩrĩ mametaga ngirithi kana kĩnĩ ma reduce friction nĩguo mahĩndĩ maku hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ rĩ magakoragwo me smooth na ndũraigua hena thĩna. Nĩ ũndũ nomo atĩ wa kuma rĩu mĩaka especially 50 kwambata rĩ maĩ macio tũrameta synovial fluid nĩ manjagia kũnyiha ko manjia kũnyiha rĩu hena ũhoteku wa mahĩndĩ hĩndĩ ũrakorwo ũgĩthiĩ no kĩka atĩ manjie gũkorwo makĩhutania na nĩkĩo nĩ tũrĩ mũrimũ twĩtaga osteoarthritis na mũrimũ ũcio nĩ ũkaga o ũrĩa mũndũ arakorwo agĩkũra. Koguo o ũrĩa ũrakũra mahĩndĩ maku no nginya expect manjie gũcenjia. Ngũthomere ingĩ Facebook page ya Ũrĩa Ndagĩtarĩ na ngatho ririkane ngwĩrire nĩtũcokete gũkorwo twĩ live thikũ ici. Julius Mũrega wa Nyeri Town, thank you ndakuona ho na Kagenyi Malimari akauga atĩrĩrĩ eceragĩta Nyandarua akauga twĩ hamwe mũno na thikũ ici nĩ ndirenda inegene ũrona hanini hihi nĩ ũkorwo ũratũma ndagĩtarĩ aya na twĩna mũndũ ũngĩ ũrĩa nĩ request arauga atĩrĩrĩ Wambo sasa unaweza tuletea daktari wa bronchitis kikohozi ya kihishi. I've been suffering for more than 10 years na nimekunywa dawa nimechoka cause haisaidii na pia ni agerete ginya dawa cia miti niguo arauga riu arakiuga ati tuhote gukorwo tukirehe uhoro ucio. Thank you so much. Arauga he or she is 26 years. Waboito ria ndagĩtarĩ kana ukoro ni utumaga libido icoke na thĩ Mũrĩega tabarĩra ya ndagĩtarĩ maitũ itũ ena mĩaka 78 na nĩ oragwo nĩ toro ũtukũ ona agĩkoma cereirwo nĩkĩ angĩka nĩguo ndakorwo nĩ toro ũtukũ wa njogu nĩ ororiria mamu wao. Rĩu nginyagia hau nĩho tũrĩ ndagĩtarĩ na he mũndũ rauga hi I'm 47 years old naumwa chini ya miguu sana sana hapo kwa heels and mgongo inauma sana pia na etagwo Joy Gushiro ũcio nĩ tũgũthomete gĩake still. Thegio Wambui, reke twambĩrĩrie na kĩũria worio ũhoro wa libido kana nĩ ĩkoragwo ĩgĩcoka na thĩ ũrĩa mũndũ arakũra kana tuge he mũndũrũme twĩtaga hinya wa ũndũrũme kana he mũtumia libido na tugaga tugire gũtirĩ kĩga gũtirĩ system thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩta-affectagwo nĩ ũkũrũ na libido yũkaga nĩ tondũ wa hormones iria ci thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia na estrogen na progesterone mũthuri na testosterone. Hormone icio o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ nacio nĩ cithiaga cikĩnyihanyihaga koguo it's normal gũkora atĩ o ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũraga kahora kahora nĩ ũkoraga atĩ hormones icio cigacoka na thĩ kwa libido ĩgakorwo atĩ nayo nĩ ĩra-affectwo. Na ũndũ ũngĩ he kĩũria kĩngĩ ndaigua woria kia haya twina taru ucio rauga atiriri thikũ ici ndarenda inegene wa Facebook reke ngũngere na kũrwo nĩ toro sorry yes mamu wa 78 years na ũrĩa wa 78 years kũrwo nĩ toro reke tuge kuga ndarenda inegene rĩ no ũkorwo kwĩ a bit general ucio ndingĩenda kuga atĩ nĩ tondũ wa ũkũrũ tondũ mũndũ no age nĩ tondũ wa maũndũ marakĩmũthumbũra kana o ũrĩa hiacenjetie we ndarenda gũtinda agĩthumbũrwo nĩ andũ ucio tũtikuga atĩ nĩ abnormal change yũkaga na ũkũrũ-inĩ tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga andũ akũrũ nĩ marenda gũikarania twana twao nĩ marenda tũtikuga ũcio atĩ purely atĩ nĩ tondũ wa gũkorwo mũkũrũ no ũyũ waria ũhoro wa atĩ cũcũ wao nĩ oragwo nĩ toro twarĩruta haha mũrimũ twĩtaga insomnia kwaga gũkorwo wĩna toro tũkiuga atĩrĩrĩ aging o ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũraga
tuna kana kanini gakomaga mathaa maingĩ mũno tukiona uria mwiri bitwo o uri urathie ni uhanaga ta woka twakinyia kuma mĩaka 14 mwiri waku gafataraga o mathaa 7 nginya 8 ma gukoma no ni tuonaga andu akuru ni ma affectagwo muno ni insomnia kuragwo ni toro ugakora ati hi arenda gukoma tene no by the 8 thaa 9 toro ni uthirire pio koguo that's normal no hejira ni twirutire horo wa sleep hygiene hejira irio ungithi na mbe na ukorwo ningi ati ukihuthira niguo toro ucio ndugakorwo ukiura no it's normal gukorwo insomnia igiuka no kuru na nikio bata magakomaga muthenya tugire uguo mundu mukuru agakomaga muthenya ni tondu wa compensate mathaa ma hwaini twina ndagika inya tugucihuthira wega hai Wambone kama ude na miaka 50 koina mari ni kuremwo ni koina mane gukura Wambu sasa ask daktari what causes vaginal prolapse after giving birth. Okay, as someone gets old do they have a leaking bladder, i.e. kujiendea haja kubwa na pia haja ndogo and also not rorio does arthritis come with age umuthi aga ndu marenda confirmation twi aya sawa nogi akauga atiriri Wambu ni mwe thibitari ge address uhoro wigie atumia aria mena nderu kindly advise. I'm 50 and my periods nowadays are coming after 16 days. Is it normal? Gikintu kuigira Dr. Jane wakahe kana gynecologist ugiuria ugutusherera nigetha turimuriria koguo ni toigwa ciuri icio reke njuge undu na kurakara kaingi ni turorio sorry kana ni ukana uko ati mundu akinye meka 50 ni ambagia kurakara kaingi ni murimu okay na kiria kiuma kia thyroid na gukura okay reke tuge atiriri twambirie na kiu kia muico gia kurakara kaingi na kurakara kana tuga irritability na muno hari atumia ni hari relationship na menopause maida maria hormones cia estrogen cia gukathi as a sign mutumia ni ekoraga maita maingi akaigua very irritable akaigua kaundu kanini ni kana kurakaria ko iyo ni normal especially he mutumia kuma age ya 50 kata handu-ini hau ha menopause kamuira hormones cikorete ni cia stabilize no ti mwena wado rume wa mundu murume ko mundu akehe excuse uge ati ndarakara ni tondu ndakura undu ungi ndaigua tukiaria horo wa vaginal prolapse ucio ni murimo no cio ndukonainie no kuru ona hanini no cio ni mundu agirwo ni kuona gynecologist angikorwo ena thina tocio. Thyroid problems nema ni ciukaga no kuru na muno ni cia affectaga atumia na muno hypothyroidism wakora thyroid hormone ni narutwo nini mutumia kinya miaka 50 tuonaga atumia ingi nimagia murimu wa hypothyroidism kuma miaka 50 kwambata koguo ni no ukorwo ati thina uria winaguo wa thyroid hormone ni ukonainie no kura tikuwa maundu maya mothe matingithondekwo no uthii thibitari na makorwo magithondekwo na horo wa guturwo ni mugongo tondu he mundu woria ri onaguo ino muturu tuga mahindi mugongo uthondeketwo ni mahindi ori urakura joint cia mahindi mayari arthritis ni ukana tuga iyo itagwo osteoarthritis yukaga no kuru. Okay, onore watu ma jigwetha muno kana ndemurumiririe ni riri ucio ku uma na concern ati ni ambiririe kahinda gake guthie ino agakora ni araregera wabukio ni kiuria kiega muno tondu especially mundu gutiri hindi yo kuru wagu ni gukorwo wina incontinence ati wekoraga niwe thira kioro ucio ti kuga ati ni that's not normal aging koguo ungikora mundu gurukana na miaka igana riu ni akinya kahinda ati ni arethira kioro kinini kana kioro kineneri ni afatiria thi thibitari muno makiria hena gathina kangi aitha hihi ni mundu akoni mundu rume twonaria uhoro wa prostate cancer mahinda maria yathi na mbe na ukorwo ningi ho ne korage ati mathugumo ni marauma na incontinence ya kioro kinene yona no ukorwo ni mthina ungi wa digestive system. Joy ni areshokia muno kuma Nairobi akagwambo please I need an answer. Hello doctor, I'm 47 years old na uma na chini ya miguu sana hapo kwa heels na mgongo inauma pia sana na menstruation iliacha at 45. Okay. Riu na niwega ne urie kiuria kiu
miaka mirongo ina auga 45 years 47 na rĩu 47 gukorwo heels igitura muno ucio ti undu nomo ucio ti undu nomo tonde iyo ni ndire ru arari uhoro wayo ati ni ratura makiria iyo ni agirire ni athie thibitari niguo athie ono hiahota gukorwo ni thina ungi niguo ndagitari akimwire ni atia gukorwo agika ici ciuria ni ndona uhoro wa aging ina kaundu kega uguo ndagitari augire ati thikũ ici ni monete andu ni maretigira gukura aya turuka hindi ngina nigetha tugucokeria kiuria giaku ro rigendo kirugia thank you so much na murathimo ntondu wa gutwenda na ni kahinda kangi nigetha tukuririkanie views sasa ungiingira ni ukuhota gutukora kuona thiini wa YouTube TikTok uri ndagitari page ciothe cia Inooro TV ciothe ni ukuhota gutukora Dr. Martin ni kutungi gukora ni mo tugenda mugenda kunyona moke kuria Karen Hospital thiini wa mwena wa haha Nairobi Lang'ata na turirikane gukura ni tugukura life expectancy irathie ongereire thaici life expectancy thiini wa Kenya ni miaka 68 atetea miaka 68 irathie kyo koguo gukura ni tuguthio tugikuraga tene rari tene in fact that is as per 2025 thiini wa 2020 yari 53 na riu twi 68 koguo uria turaikara ni kuongereka tukuongereka miaka koguo tutinahota kwiruta umuthi twiruta ni atia wagirwo ni gwika niguo hote gukorwo wina ukuru mwega na yani dukai haraka yakirikaniro ni 70 ya Bible ni 70 years 70 in fact worldwide ya global ni 73 koguo ito ni ona ni thi hanini no globally life expectancy ni 73 koguo ni wagu no ko wihaririirie guthonga muturire ni njui hau ha ni atia ungika nigetha ndugakure na ihenya ni waga korwo neroreri ingi muno na kana ona ti muno neroreri ta interest nyene muno koguo ni turiuka thiku ingi na nigetha tote gwika uguo ririkana no tukorwo na tabarira ici cio gima mwega wa mwiri thiini wa Inooro FM thaa imwe na nuthu rucini na tugacokera thaa 11 hwaini koguo nginya haha uguo thaa thite gikinya korwo ndunahota gutuona ni tugucokera tabarira ino na nginya thiini wa YouTube ni ukumikora no umikora thiini wa views sasa ucoke ririkane thiku ici ni turagukora Facebook live tukahota gukukinyira nginya hari ori kugerera nginya na thimu yakwa tagikorwo wi mucii bye bye uririkane ugima mwega wa mwiri giki ni kirathi muno tongo tangigurikana mbeca winaguo hindi ino winaguo umenyerere na cia ngimena thina wa ugima mwega wa mwiri ukamaigaga mahoya-ini bye bye